Na mawathe ririkana gũkũ bũrũri-inĩ kana nginya thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na wathe wake, no ningĩ kũrĩ arĩa makoragwo makĩremwo nĩ gũtabania maũndũ ma kawaida, maũndũ marĩa andũ mekaga o mũthenya kumana na wathe hihi ũrĩa makĩrĩ naguo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkorwo tũkĩrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe kana nĩ makoretwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari na nginya kamĩtĩ ya IEBC harĩ ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ meyandĩkithie ta aikia a kura, tondũ nĩ kĩhoto kĩao nĩgetha magakĩhota gũkorwo magĩthurana tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ, hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Mũgeni witũ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ director wa kĩama gĩa kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ, oĩkaine ta Peter Mushiri. Makĩria ũguo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩa rũhonge rwa arĩa marĩ na mawathe thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee wa gũkũ kaunti ya Nairobi. Kĩũria oro gĩothe no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0 7 0 6 5 3 5 3 5 3 kana nginya namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ 2 2 4 8 8, tũrũmbũiye kĩũria gĩaku. Karibu sana, Mr. Mushiri. Asante sana. Gũkũ studio cia Inoro. Thank you. Thank you mũno makĩria. Aya, tukĩanjĩrĩria ndeereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ona mbere ya tũgĩkinyĩte hau ha ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura rĩ, twambe tũrore kana bũrũri wothe, tukĩrora thirikari, tukĩrora andũ arĩa makoragwo maikarania na andũ aya, tondũ nĩ andũ o ta arĩa angĩ, nĩ makoragwo makĩrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na gatiba na kũringana na ihoto ciao? Ngĩambĩrĩria nguga atĩrĩrĩ, Mũcoki, one ithuĩ twĩ ta andũ arĩa mena mawathe rĩ, nĩ tũtũrĩte kahinda karaya mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũgaikara tũriganĩire mũno. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mwaka wa 2003 rĩ, he watho warehirwo mbunge. Watho ũyũ warĩ wa gũthondeka kanjũ ya andũ arĩa makoragwo mena mawathe kũrĩa ngoragwo, na watho ũyũ warĩ wa kũrũmbũiya na kũrũĩrĩra ihoto cia andũ arĩa makoragwo mena mawathe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na kuma watho ũcio ũke rĩ, thirikari nĩ yatambũrire na ĩgĩtambũra andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa bũrũri, na hau nĩho hokĩire ũhoro wa mathabu, tondũ andũ arĩa mena mawathe, kĩama gĩkĩ gĩgwĩtwo National Council for Persons with Disability kĩaheirwo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũmenya namba ya andũ arĩa mena mawathe, ya kũrũmbũiya maũndũ mao ma kĩmũciĩ, ma gĩthirikari na ma kĩũteti. Na kuma mwaka ũcio rĩ, thirikari nĩ yaigire mbeca kahĩri, mbeca iria cia kũrũmbũiya andũ arĩa makoragwo mena mawathe. Na kuma mwaka wa ngiri igĩrĩ na ithatũ rĩ, rĩu nĩ mĩaka 13 mĩthiru kuma rũhonge rũrũ rwombwo. Na ngiuga nguga atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu rĩ, nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno ma ũthii wa na mbere marĩa maumanĩte kumana na gwĩ thirikari, nĩ tondũ watho ũgwĩkĩrwo rĩ, wendagwo watho ũcio ũkarũmĩrĩrwo nĩ mũndũ oro wothe. Na nĩkĩo thirikari yaugire nĩ ĩrenda gũtambũra andũ arĩa mena mawathe, ĩmenye namba yao, ĩmenye mathĩna marĩa o toguo wanjũria marĩa makoragwo menamo. Na nĩguo rũhonge rũrũ rwa National Council rwerirwo no mũhaka rwambe rumenye andũ arĩa makoragwo mena mawathe. Ũndũ wa mbere, rĩmenye andũ arĩa makoragwo mena thĩna wa ngothi, nĩo twĩtaga albino, arĩa makoragwo na thĩna tuge tani physical, arĩa makoragwo na thĩna wa kwaga kũigua, na kwĩna arĩa matarĩ na nginya ũhoti wa kũigua, na angĩ makoragwo na thĩna wa kĩmeciria no nĩ mũrimũ, nĩguo ĩkĩre ĩhote kũmenya namba ya andũ aya ĩ, na ĩmenye ũrĩa ĩngĩhota kũmateithia. Na nĩho mheshimiwa rais, hĩndĩ ĩrĩa arĩ waziri wa mbeca, wa fedha, nĩguo okire na mũtaratara. Na hau nĩ ngwamba kũmũcokeria ngatho mũno, tondũ nĩ akoretwo akĩrora maũndũ ma andũ arĩa mena mawathe. Agĩũka na mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ, andũ aya no mũhaka makaheagwo kĩgĩna, nĩguo kĩgĩna gĩkĩ rĩ, gĩgakoragwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa kũmateithĩrĩria kũhĩtũkĩra kanjũ ĩno. Ĩ, kũhĩtũkĩra kanjũ ĩno, kũrĩ andũ arĩa makoragwo na thĩna mũno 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 twĩtaga na gĩthũngũ severe disability. Severe disability nĩ mũndũ ũrĩa rĩu wĩna wathe biũ, atangĩhota ona gwĩka atĩa kana atĩa. Na nĩho mheshimiwa rais, hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president na arĩ waziri wa kĩgĩna, agĩũka na watho wa kuga mbeca ici tũgũcoka kũmaheaga. Agĩtwara mũtaratara mbunge-inĩ hĩndĩ ĩyo arĩ deputy prime minister. Ĩĩ, mũtaratara ũyũ atwarire rĩ, warĩ wa gwĩkĩra watho atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe nĩ magĩrĩirwo kũheagwo tũbeca mũico wa mweri, ĩgĩkĩrwo under safety net program. Mbeca ici rĩ, andũ arĩa mena mawathe rĩ, maheagwo o 2,000, o 2,000 o mweri. Na nginya ũmũthĩ no iheagwo? Nginya ũmũthĩ. Rĩu hau nĩho ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mwaka wa 2013 rĩ, mbeca icio ciarĩ mirioni 380. Kuma rĩu thirikari ĩno yake yaingĩra rĩ, ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wamũhutirie mũno na ũkĩmũingĩra meciria-inĩ make, tondũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu nĩ mĩaka 3. Mbeca icio arongereire ciroka 1,200,000,000. Koguo nĩ maita matatũ ma mbeca iria ciaheanagwo mwaka wa 2013. Ũndũ ũcio rĩ nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩteithia tondũ warora tũciĩtaga household andũ arĩa mateithĩkaga na mbeca icio marĩ 27,000, 27,200. Rĩu tũraria ũhoro wa 67 andũ arĩa rĩu marateithĩka na kĩgĩna kĩrĩkũ? Nĩguo nĩ tũratambũra na tũgakiuga atĩrĩrĩ, mbeca ici itingĩkĩigana na nĩ andũ nĩ aingĩ, na tũgakĩrora tũkona onokorwo nĩ mbeca ta ici andũ aya maheagwo mũico wa mweri rĩ, twarũthĩrĩria tũkona kwĩna aciari makoragwo mena ciana cirenda kũnyua ndawa, na nĩho tũcokete ona kũrĩ we tukamwĩra atĩrĩrĩ, agerie mũno auhe ambunge aitũ a Jubilee. Watho nĩ tũthondekete twĩ rũhonge rũrũ rwa thirikari, twĩ thĩ wa ministry ĩrĩa ĩtũrũgamagĩrĩra, ũthiĩ ona mbeca ici cikĩongererwo cikorwo ta 5,000 ũguo, nĩguo ona mũciari ũrĩa wĩna mwana wĩna wathe ũcio rĩ akahota kũgũra ndawa, akahota kũgũrĩra mwana irio. Ũrĩ ta director wa kanjũ ĩno ya arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩthiĩ matũũra-inĩ mũno makĩria gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nginya mĩciĩ ĩngĩ mĩnene Mombatha, Gĩthumo, Naikuru, Nyĩrĩ, kũrĩa guothe ũgũthiĩ rĩ, ũgũkora andũ marĩ na mawathe marĩte raini kũu mĩkĩra-inĩ ya bara makĩhoya tũciringi, na mũndũ ũcio no eyandĩkithie na kanjũ ĩno kana kanjũ no ĩmwethe ĩmwandĩkithie nĩgetha nake ateithĩke. Nguga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twandĩkithĩtie andũ na ũndũ ũyũ rĩ rĩu nĩ tũtwarĩte gwĩ thirikari nene, nĩ tondũ andũ aya aingĩ ũrona Kenya makĩhoya mbeca rĩ ti a Kenya. Nyambe ngwĩre ũguo mũcoki, nĩ andũ marutĩtwo nĩ itonga bũrũri ũyũ wa Tanzania makarehwo Kenya mahoe mbeca. Mbeca ici marogota mũthenya mũgima, twanaka nginya ũguo, twanathiĩ nginya na borithi. Andũ acio ũgakora mũndũ ena 5,000, 6,000. No kũrĩa moigua makĩaria nginya Gĩkũyũ. Ĩĩ ni ndũkĩũĩ rĩu rĩ, Gĩkũyũ gĩatuĩkire tarĩ lugha ya taifa. Wambe ũmenye ũguo mũcoki. Na rĩu rĩ, andũ aya makoragwo matũrainĩtwo ũrĩa magwĩtwo nĩ andũ a Kenya mahote kũhoya mbeca. Tondũ ũndũ wa mbere ngũkwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa a Kenya rĩ, kwĩna kĩndũ twĩtaga registration thĩinĩ wa kanjũ ĩno. Registration nĩ ĩthiaga atĩrĩrĩ, ũkeyandĩkithia nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mawathe, ũkamba ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ, ĩtagwo assessment. Ũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ agagĩkĩra thĩinĩ wa watho atĩ mũcokie na wathe, tondũ kwĩ wathe ũtangĩona kĩtwarie ma. Ndagĩtarĩ magaikara thĩ he bodi ya mandagĩtarĩ matatũ, makandĩka ĩtagwo medical report, report ya ndagĩtarĩ, makauga mũciri ena wathe. Moka kũrĩ ithuĩ rĩ, ithuĩ nĩ tuoyaga report ĩrĩa ya kuma rũhonge rwa health, tukaregister mũndũ ũcio, tukamũhe gakandi. Wanyita? No andũ aya aingĩ aya me barabara-inĩ rĩ, matikoragwo nginya kandi icio. Nĩ gũkorwo harĩ mũndũ ũrĩa marehete na nĩ itonga, tondũ nĩ biacara, makamahũthĩra ũru. Koguo nayo kanjũ na nginya thirikari cia kaunti nĩ ikoragwo igĩteithĩrĩria andũ aya gũkorwo haha, tondũ nĩ magĩrĩirwo gũkinyũkĩria ikinya rĩa kĩwatho angĩkorwo ti a gũkũ wa mbere. Na nĩho tũrutaga wĩra na thirikari cia kaunti na thirikari nene, tondũ ithuĩ tũkĩrĩ thirikari nene. Na nĩ twarĩtie na andũ a UN Convention on the Right of Persons with Disability. Ũyũ nĩ watho wa kĩmabũrũri, tondũ rĩu harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthagĩrwo. Tũrenda twarĩtie nao na nĩ tũratwarire ihoya ritũ rĩ, tũrenda andũ aya rĩ, onokorwo nĩ gũcokio macokio na njĩra ya kĩmũndũ, nĩ tondũ ona arĩa maramahũthĩra rĩ, maramahũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu rĩ, tũgakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta thirikari tũkauga andũ aya nĩ tũrenda twaneo watho ũyũ macokio bũrũri wao, nĩguo bũrũri wao ũhote kũmatangĩkĩra. Nĩ tondũ ndakwĩra he mbeca ciũkaga, ngwĩrire ũhoro wa mbeca ici cia o mweri, harĩ mbeca cia cukuru basarĩ, nĩ harĩ mbeca cia biacara cia ikundi iria thirikari ĩheana, na ici ciũkaragwo ci milioni 385. Ici rĩ, gĩkundi gĩũkaga kĩa andũ arĩa mena mawathe manyitana na mena gakandi kau na nĩ maregistrĩte na thirikari, makahota kũbangĩrwo ũrĩa makũhota makauga rĩu tũrenda kũruta biacara ya kũrĩithia ngũkũ, tũrenda kũruta biacara ya greenhouse, tũrenda kũruta biacara ya kwendagia rĩu biacara nĩ nyingĩ. Na nginya mũrĩhĩre wa igoti hena ngũrani. Na mũrĩhĩre wa igoti rĩ, mũtaratara ũcio twĩ naguo, tondũ andũ arĩa mena mawathe ũmenye thirikari nĩ ĩtũrorete mũno, tũtirĩhaga igoti. Ta rĩu we Kenya ũkĩgũra, tiga ũrĩa, mũcoki ũkĩgũra ngari 2 milioni rĩ, nĩ ũkũgũra 1 milioni. Koguo rĩ, ona andũ arĩa mararuta biacara nĩ tũregethanĩte na ũhoro wa igoti, tondũ igoti nĩ watho nĩ ugĩte tũtiagĩrĩirwo kũrĩha igoti. Rĩu rĩ, tũmabangagĩra twarĩtie na thirikari cia kaunti, magatũne marũa, tukamahe marũa. Marũa maya matwara kũrĩa gwĩ thirikari ya kaunti rĩ, makaheo kĩndũ gĩtagwo exemption permit ya kũruta biacara. Ya kũruta biacara no ndĩiganĩte tondũ andũ aitũ no marakĩgio nĩ thirikari ici cia kaunti. Ĩni. Thank you muno. Tukirora horo wigie wiyandikithia wa aikia a kura ũrĩa ũrathiĩ na mbere, kũrĩ na kambĩini mĩena yothe andũ maumĩre meyandĩkithie ta aikia a kura. Thirikari na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩrũmbũĩtie andũ aya nĩgetha wa mbere mũndũ ũtangĩhota gũthiĩ na magũrũ atangĩkĩrwo amenye ũrĩa egũthiĩ eyandĩkithie, nĩ kĩhoto gĩake kũringana na gatiba, na mũthenya wa gũthurana agatigĩrĩrwo nĩ akinyio ceceni ya gũthuranĩra nĩgetha onake agĩthure atongoria arĩa arenda. Nĩguo nĩ tũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ na gwa kahinda karaya ta ũrĩa ngwĩrire, andũ arĩa mena mawathe nĩ ta makoretwo mariganĩra, tondũ nĩ ũgũkora mwana ũkinyĩte mĩaka 18 na ndarĩ agĩe nginya kĩbandĩ, atũraga na nyina hau nyũmba, na ũgakoraga rĩu ũcio nginya kĩhoto gĩake o toguo wauga gĩa gũkorwo mũikia wa kura gĩgakorwo kĩhoto kĩu nĩ ta kĩrĩ kĩnine. Rĩu rĩ, ũrĩa twĩkĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa kura yambĩrĩirie kuoywo Januari 14, 15, ithuĩ na ngũgĩkwĩra nĩ ũteti, tondũ ta niĩ rĩu ndakwĩra ndĩkoragwo nĩ ni chairman wa andũ arĩa mena mawathe, tondũ kĩama gĩkĩ gitũ gĩa Jubilee nĩ kĩambire gũtambũra andũ arĩa mena mawathe, gĩgĩkĩra watho-inĩ wakĩo, nĩyo katiba yakĩo, atĩ twĩna rũhonge rũmwe rwa andũ arĩa makoragwo mena mawathe. Njĩtĩkĩrie ngũrenge hanini tondũ tuoe thimũ ya mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni, aratwarĩrie kuma Mũrang'a. Kũhana atĩa, Mũthoni? Ũhoro wanyu mwega biũ. Witũ nĩ mwega mũno. Thiĩ na mbere na kĩũria kana mawoni. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, Peter, ũhoro waku, Peter? Ĩĩ, ndĩ mwega mũno, Mũthoni. Nĩ ũkomo mbeca icio cia andũ arĩa mawathe nĩ mũciheanaga, no mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa macinani ndakinyagĩrwo nĩcio, tondũ ta rĩu nĩ njũĩ mũndũ ũmwe mwena wa Naikuru, mũndũ wĩtagwo Kambazi, anjĩraga matũraga meragwo thiĩ mũgoka rĩna, thiĩ mũgoka rĩna, arabu rĩ magathiĩ ta mĩeri 5 ũguo matarĩ mona mbeca, na rĩrĩa mekuona mbeca mekũheo kĩndũ ta 3,000. Kana ona rĩngĩ mũciari ũcio nĩ arenda gũthiĩ mũgũnda, na rĩngĩ mũciari ũcio ũragĩra mwana ũcio wake rĩngĩ mbeca, nĩ arenda rĩngĩ maũndũ ma kũmũtungata, rĩu magathiĩ makaga mbeca icio. Rĩu nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ, koguo mbeca icio nĩ ciumaga arĩa mekauna nĩ ikaumaga ciria? Na andũ acio mena kandi cia kanjũ ya kũrũmbũiya arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ? Matikĩheagĩrwo gwa cibũ. Nĩ maheirwo gwa cibũ. Maheagĩrwo rĩu gwa cibũ, no rĩu matũraga mahĩgithagia thiĩ mũgoka rĩ na thiĩ mũgoka rĩ, na rĩu nginya mĩeri 5 ĩgathira matarĩ mona mbeca icio. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Tũgũcokeria nĩ director Mũciri kĩũria kĩu, no ningĩ mbere ya tũmũcokerie kĩũria gĩake rĩ, na nĩ ũgũtaragĩria maũndũ matiganĩte. Ĩĩ, ngũtaragĩria ngugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ rũu wa kĩama gĩkĩ kĩa Kĩa Jubilee Jubilee. rĩ, twĩna rũhonge rũu rwa andũ arĩa makoragwo mena mawathe, na nĩho ithuĩ twĩta andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa arĩa twĩ thĩinĩ wa ũteti, tugakiuga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ angĩkorwo ciama nĩ iratũtambũra, ta rĩu nĩ twĩrire andũ arĩa aitũ mena mawathe arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa NASA, tukĩmera onao kĩama kĩu kĩao no mũhaka kĩmatambũre o ũrĩa kĩama gitũ kĩa Jubilee gĩtũtambũrĩte, nĩguo atĩrĩrĩ tũkorwo na ũiganania. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa kura ciambĩrĩirie kuoywo rĩ, nĩ tũgeretie mũno, tondũ nĩ tumagarĩte tũgathiĩ matũra ngũrani na tũkahota kũruta andũ aitũ tukimatwaraga mathiĩ makeyandĩkithie ta aikia a kura, na nĩguo mamenye kĩhoto kĩao. No ngakiuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndũiganĩte, tondũ mũndũ ũyũ ndarĩkia kura mĩaka ĩyo yothe na ndoyo na umuhimu wa gũikia kura ĩno. Tugakiuga nĩ tũkwenda mathomo ma andũ arĩa mena mawathe. IEBC na thirikari ĩrore ũndũ ũyũ mũno, nĩ tondũ ĩno nĩ jamii ĩmwe, ĩno nĩ ngurubu ĩmwe ya andũ ĩrĩa ĩriganagĩra na no ĩcenjie ũtongoria wa bũrũri ĩno kabisa. Ĩni. Mbere ya tũcoketie kĩũria gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni rĩ, kanjũ ĩno nĩ yendekithire gũkorwo ĩgĩtabanio harĩ mĩario, hihi mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa IEBC agĩthurwo, ma commissioners makĩhagĩkwo, makorwo marĩ anyiti itemi, tondũ nao nĩ maranyita itemi harĩ rũhonge rũrũ rwa gũthurana kana harĩ mũtaratara wa gũthurana gũkũ bũrũri-inĩ, nĩgetha mathĩna marĩa hihi mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra rĩ, mahagĩkwo harĩ bajeti ya kamĩtĩ ĩno, harĩ mĩbango ya kamĩtĩ ĩno, nĩgetha gũtigĩrĩrwo nginya ceceni cia gũthuranĩra nĩ ciathondekwo ũũ atĩ mũndũ wĩna wathe nĩ ekũhota gũthiĩ athurane hatarĩ na thĩna wothe, kwa mũhiano hihi kũigwo na arĩ onokorwo nĩ itĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ twarĩ na mĩario ĩyo na andũ a IEBC, na twĩ ta andũ arĩa mena mawathe nĩ twaiguanire, tondũ na hau kabere twarĩ na thĩna mũno. Niĩ mwenyewe ngĩkwĩra harĩa ndathuranĩire mwaka wa 2013, rĩtwa rĩakwa rĩonekanaga kũndũ ngoroba-inĩ. O ta kĩũria kĩu wanjũria rĩ, niĩ ndingĩahotire ona gũikia kura, ona tiga ndakĩrĩ mũtongoria na nĩ ndahotire kũmatindĩka nĩguo na nginya mũndũ ũrĩa wĩna rekondi ĩikũrũke nayo thĩ rĩ, no nĩwona Handũ hau hena thĩna. Rĩu rĩ, mĩtaratara ĩno yothe nĩ twaranĩirie na andũ, twaranĩirie na andũ a IEBC, na nĩ twathire nginya kamĩtĩ-inĩ ya mbunge na tũkĩheana maũndũ maitũ, tũkĩmaigĩrĩra hau, tukiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mena mawathe, ũndũ wa mbere twaragia ũhoro wa ciara, tondũ nĩ twaiguaga ũhoro wa biometric, tukaigua ũhoro wa kũigĩrĩra kĩara, tukĩririkana atĩ kwĩna andũ arĩa matarĩ nginya moko na ciara. Ta rĩu ũngĩrora kũrĩ andũ arĩa mahĩrĩire na gũkũ Changwani na angĩ makĩhĩra na haha Pipeline. Andũ acio rĩ, mũndũ ahĩire nginya ona ũngĩgeria gwetha ciara ciake ndũngĩcio Ndũngĩciona. Ndũngĩciona. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, tũkĩmera atĩrĩ, magĩtwĩra BVR nĩ kũ detect onokorwo nĩ maitho ma mũndũ. Tũkĩmera ithuĩ ona tũtirenda ũguo, na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na mũtaratara ũyũ wa manyu, ithuĩ nĩ tũrathire nginya o rĩngĩ kamĩtĩ-inĩ ya mbunge, Senate, na tũrathiĩ tũrakĩmera atĩrĩrĩ, mbere ya Muswako tũramera nĩ makwenda marore. Ithuĩ nĩ tũranyita, ti tondũ twĩ Jubilee-inĩ, nĩ tũranyita mũtaratara ũcio mbaru, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ maĩ mũndũ no agĩũke macini ĩyo ĩkĩrege kĩ kũrora ũndũ ũcio, na mũndũ ũcio ndakĩrĩ na cina na ndakĩrĩ na kĩ ũgwĩka atĩa. Tũgakuga atĩrĩrĩ, manyu angĩkorwo rĩtwa rĩake nĩ rĩronekana hau rĩ, ekwo atĩa? Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, tukĩaragĩria ũhoro wa manyu, kũrĩ andũ aya makoragwo na guide, andũ aya matahotaga kuona. Mũndũ ũcio rĩ, no mũhaka arĩtwarwo nĩ mũndũ. Haya, mũndũ ena rĩngĩ ena thĩna, tuge ena thĩna wa ũcio wa kĩmeciria, tũtiwĩtaga ũguo na nĩ sorry. Andũ acio rĩ, tũgakiuga atĩrĩ, mũndũ nĩ agũgĩthiĩ no mũhaka arĩkorwo na mũteithĩrĩria wake. Na rĩu rĩ, maũndũ maya rĩ, ena mũteithĩrĩria rĩ, ithuĩ tũkauga ta andũ arĩa mena mawathe, ti gũcoka tũracokia bũrũri na thutha. Tũkauga nĩ tũrona nĩ maratwenderera nĩguo andũ aitũ makorwo meho thĩinĩ wa ithurano ici. Thank you mũno. Muthoni nĩ agweta aumĩte Murang'a, no ararĩrĩria andũ marĩ na Ikuru, arauga mena kandi, nĩ maheirwo kandi cia kanjũ ĩno nĩ cibũ mwena ũcio, no indo ciothe mathiĩ hihi kũgeria gũkinyĩra mbeca iria irĩ ciao rĩ, kũringana na ũrĩa tũtarĩirie rĩ, matũraga meragwo matũre macokaga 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 rĩu mĩeri makĩria 5 nĩ mĩthiru. Ĩĩ, hau ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngĩcokeria Muthoni, kuma ithuĩ twaingĩra thĩinĩ wa obici ĩno rĩ, ya andũ arĩa makoragwo mena mawathe rĩ, he maũndũ maingĩ mũno twekire, nĩ tondũ nĩ twatambũrire tũkĩmenya kwĩna mathĩna marĩa makoretwo marĩ ho mena andũ arĩa makoragwo mena mawathe, ũhoro wa mbeca icio, tondũ mbeca ici ciahĩtũkagĩrio thĩinĩ wa ministry, ciahĩtũkĩrio thĩinĩ wa ministry rĩ, igathiĩ igatwarwo kũndũ gwĩta posta na rĩngĩ gwa cibũ. Mbeca icio igaikara hau, rĩmwe igacokio, rĩmwe ingĩ ikarĩrwo. Ona kwĩna cira nginya twanyitire haha Gatũndũ, ngĩkwĩra cira wa mũndũ araruta nĩ SDO, SDSDO aya ministry. Wathiĩ waheo 2,000, ũkagerera obici yake ũkĩmũtwaragĩra ngiri ĩyo, 1,000, tondũ waheo 2,000. Haya, ũndũ ũngĩ ningĩ wa gũcererwo kwa mbeca irĩkũ, o ũguo Mũthoni arauga, ũndũ ũcio nĩ tũhotete kũũhinga biũ, nĩ tondũ rĩu tũrenda ũndũ ũrĩa tũreka, tũreka kĩndũ gĩtagwo mathabu ma kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana kuma mwaka wa 2013 monaga mbeca ici, na tondũ nĩ monaga mbeca ici rĩ, nĩ aigana makuĩte. No wamenya gũkĩrĩ andũ maragĩkua na no makĩonaga mbeca ici na rekondi ndĩkĩrĩ yacoka, koguo mbeca no ciuma. Nĩ aigana mandĩkithirio na mationaga mbeca ici, nĩguo tũmenye itũmi nĩkĩ na mbeca ici ciũrĩire kũ. Ta rĩu rĩ, kwĩna mbeca posta, Post Bank yagĩrĩirwo gũcokeria thirikari iria ciatwarirwo kũu, ngwĩciria nĩcio Mũthoni arauga, cigĩtwarwo kũrĩa igĩkorwo itirĩ oi, tondũ ũrĩa gwĩkagwo rĩ, magĩthiĩ kũrora kuoya marĩtwa maya rĩ, matioyaga nginya namba cia andũ cia thimũ. Wanyita, mũndũ ndaroya namba ya mũndũ ya thimũ, ona ndoĩ harĩa angĩmũkora, ona nginya address ciake ndoĩ, ona no ona mũteithia wake namba ciake ndarĩ. Rĩu rĩ, ona mbeca ici cioka rĩ, ciakinya harĩa bengi posta rĩ, kana harĩa ha cibũ rĩ, nĩwona Hakagĩa ũritũ. Hagĩa ũritũ wa wa gwetha gwetha andũ aya, tondũ hatiarĩ na mĩtaratara mĩega ĩrĩa yatabarĩirwo ya ũrĩa andũ arĩa marĩoyaga mbeca ici. Acio marĩ na Ikuru, kũrĩ wabici mangĩthiĩ hihi marũmbũiyo? Ĩĩ. Wabici ĩrĩkũ? Twĩna obici itũ ya ĩ harĩa kwa kĩrĩa county commissioner, na he mũirĩtu ũgwĩtwo Tekla, ndingĩririkana namba yake, no ĩtagwo Tekla. Ũcio nĩwe ũrũgamĩrĩire mateta maya mothe, ona matigatinde magĩthiĩ gwa cibũ, nĩ mathiĩ kwa county commissioner morie obici ya National Council for Persons with Disability. Na nĩ makũrũmbũiyo. Na nĩ makũrũmbũiyo. Ona ni mwenyewe gwĩciria nĩ ngũmahe namba ciakwa nĩguo tũhote kuwasiliana na acio matateithĩkĩte a Naikuru, tondũ ona twĩna atongoria kũu Naikuru arĩa mangĩhota kũmarũgamĩrĩra, nĩguo tũmenye kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ rĩ, mbeca magĩte kuoya nĩkĩ, na nĩ mekĩrirwo rekondi-inĩ ya thirikari, na thirikari nĩ ĩramenya atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ moyaga mbeca. Thank you mũno. Macaria kuma Kinangobu nake nĩ arenda gũtwarĩria. Macaria, twarĩrie. Kwara temo na mũcoki. Gũtirĩ na ũru. Amũgeithĩre mũgeni ũcio mũno ĩ. Nĩ ageithĩka. Nĩ mũno. Ndĩramũthikĩrĩria ndĩramwĩrorera TV-inĩ. Nyina ĩmwe yake nĩ yake reka tũgũkĩhoka nĩ kũgeria gũtũhũrĩra rĩngĩ agĩthiĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo makĩigua thoni nĩ ciana ciao gũkorwo irĩ na wathe, ũndũ ũrĩa ũtindĩkagĩrĩria mũciari ũyũ kana mũndũ ũrĩa ũrarera mwana ũyũ amũhingĩrĩrie nyũmba. Mwana ũyũ ndonaga riũa, mwana ũyũ ndathomaga, koguo mwana ũyũ ndarakũra na njĩra ya waragania ta mwana ũrĩa ũngĩ oro wothe. Kanjũ ĩno nĩkĩ ĩkaga wa mbere harĩ gũthomithia andũ igũrũ rĩa gĩthomo, ihoto cia ciana kũrĩ arĩa matakiũĩ na arĩa moĩ na no maratabania maũndũ ta maya rĩ, magakinyũkĩrio makinya ma kĩwatho? Kũhingĩrĩria mwana kũu nĩ kuna watho, nĩ tondũ nĩ watho na nĩ kĩhoto kĩa mwana ũcio. Toguo auga mwana ũcio akorwo akinyita kĩhoto gĩake gĩa gũthiĩ cukuru na gĩa gũteithĩka ta ciana iria ingĩ. Koguo ũngĩhingĩrĩria mwana ũmenye nĩ unĩte watho. Na ithuĩ twĩ ta kanjũ, maũndũ marĩa twĩkaga rĩ, tũngĩmenya ũguo rĩ, ta rĩu twanaruta harĩ mwana wahingĩrĩirio mĩaka 27 na gũkũ Naroko. Kuma gũciarwo Kũrĩa nginya ĩni mĩaka 27 ahana kana atwaga akomaga na ng'ombe na mbũri mũmathai. Tũgĩthiĩ na tũkĩmũruta kũu tondũ atwaraga harĩa ng'ombe cirarĩra nĩho ararĩra, na ngũkwĩra na ma mwana ũcio rĩu e cukuru. Anjĩrĩirie gũthoma arĩ na mĩaka 27? Ĩni, twamũruta kũrĩa twambirie agĩtwarwo thibitarĩ tondũ nĩwamenya arĩ na thĩna wa meciria. We ũranjĩra mĩaka ĩyo yothe ũikarĩte na ng'ombe Nĩ rĩ, mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ mũno. Nĩ mĩingĩ. Rĩu twamũire tũkĩmũtwara thibitarĩ, twacoka twamũtwara thibitarĩ, twamũruta thibitarĩ rĩ, athire cukuru, na cukuru ĩyo mwana ũcio arathomera na gũkũ Narok gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũgĩ ta mwana ũcio thaa tũraria ũguo. Anjĩrĩirie thukuru gĩkĩro kĩrĩkũ? Ambĩrĩirie kawaida o standard 1 o ta ciana ici ingĩ. Tondũ rĩu rĩ, no mũhaka meciria make nĩ matũraga o harĩa, no mũhaka agĩtwarwo o kahora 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 kahora, no igua nĩ mũndũ mũgima. Ta rĩu to ũcio noguo kũnjũragia ũhoro wa kuoya kura rĩ, ithe ti mũndũ ũkinyĩte wa kuoya, ena kĩhoto gĩa gũikia kura na ena kĩhoto gĩa gũkorwo e thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na ithuĩ twĩ ta kanjũ rĩ, no mũhaka tũmenye mathabu ma mũndũ ta ũcio. Ũguo woria rĩ, aciari nĩ mahingagĩrĩria. Rĩu aciari ta ũcio kwa mũhiano rĩ, aciari ake nĩ ikinya rĩrĩkũ mamakinyũkĩirie? Mwana ũyũ rĩ, maikaraga na mama we, tondũ ithe na nyina nĩ makuĩte. Rĩu rĩ, mama we rĩ, nake rĩ, akĩremwo kũrera mwana ũyũ, akĩmũtwa akĩmũiga kĩ hau ng'ombe irĩagĩra kiugũ kĩa ng'ombe. Rĩu ũrĩa twekire rĩ, twakinyũkirie ikinya tũgĩthiĩ na cibũ na tũgĩthiĩ na borithi. Mama we akĩamba akĩnyitwo na agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ tondũ wa gũkĩreka ihoto cia ciana. Nĩ ndĩrarora kana mwana ena wathe kana ndarĩ na wathe. Kĩhoto kĩa mwana nĩ kĩa mwa Nĩ kĩa mwana. Nĩ kĩa mwana. Nĩho ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ ũyũ na nginya wa mathomo rĩ, ũngĩrora rĩ, mũcoki rĩ, thirikari nĩ ĩrarehire watho, na ngwĩciria mũtongoria wa bũrũri nĩ anĩrĩire ũhoro wa igeranio cia ciana. Ĩgatambũra, ĩratambũra atĩrĩrĩ, ciana iria ciĩna mawathe rĩ, nĩ cikoragwo na mathĩna maingĩ mũno igĩka igeranio. We mũcoki, ũkĩheo ndagĩka 40 rĩ, mwana ũrĩa araheo ndagĩka 40 na arandĩka na kanua, ndarĩ nginya moko nĩma harĩ ũrĩa ũtarona. Koguo rĩ, mũkaheo kahinda kaiganaine na kĩgeranio kĩauma rĩ, kĩratangathwo o kĩiganaine. Hau nĩho thirikari ĩraugire atĩrĩ, ĩhĩ, arĩa mena mawathe matirĩkaga kĩgeranio kĩmwe na aya angĩ, igeranio ciao cirĩkoragwo ciĩka nĩguo ũkamenya ũhoti wa mwana. Harĩa ndũngĩmenya ũhoti wa mwana, tondũ ona kĩrathi ũgĩthoma wĩna wathe rĩ, arĩa angĩ ngengere yahũrwo rĩ, nĩ gũteng'era magũteng'era. We wĩna wheelchair kana wĩna mĩtĩ nĩ ũkũhota gũteng'era? Koguo gũkinya thutha wa kĩrathi thutha wa ndagĩka 15, hĩndĩ ĩrĩa arĩa angĩ mathomire rĩu. Koguo kĩrĩa gĩkugĩtwo nĩ mwana, arimũ maticokagĩra, gwĩciria nĩ ũĩ. Ĩni. Thank you mũno. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthia tũkĩrĩkĩrĩria, ndĩrenda ũrore kamera no heane ndũmĩrĩri ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura rĩrĩ twatigaria thikũ cigana ũna. Okay, nĩ thank you mũno. Niĩ ndĩ Tabitha Mũciri, chairman wa Disability League Jubilee. Ithuĩ twĩ ta andũ arĩa mena mawathe, nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, twĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ta aikia a kura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ tũtambũrĩte ithuĩ twĩ mwena-inĩ wa Jubilee, na nĩ ngwenda kuga ũguo na nĩ ma atĩ tũkoretwo twĩkĩrĩtwo ũteti-inĩ na campaign cia mũtongoria wa bũrũri harĩa gatagatĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma tũtigathiĩ kuoya kura, tũrũthĩrĩrie tuone atĩrĩrĩ, atongoria aya nĩo mararũthĩrĩria makona mathĩna maitũ marĩa me haha. Hau nĩ ngwenda kũmũria mũno. Tuthiĩ tuoe kura. Arĩa matoete, thikũ ici itigarĩte no tũrathiĩ na mbere tũgĩthiaga matũra ngũrani, tukĩraga andũ aitũ na tũkĩmarutaga nja mathiĩ moe kura. No nĩ tũkwenda kũria thirikari na IEBC ĩrũthĩrĩrie mũno, ĩmenye atĩrĩrĩ, ona thaa ici ũguo tũrĩgĩstĩte andũ aingĩ, andũ arĩa mena mawathe rĩ, tũtirĩ tũrarĩkia ithuĩ twĩta andũ arĩa mena mawathe. Na nĩ tũkwenda atĩrĩrĩ, ona kahinda kau gathira, IEBC no ĩtũhe kahinda kanini ga kũhota ĩrute resources ya kũhota kũrũthĩrĩria andũ arĩa mena mawathe, ĩgĩthiaga nyũmba kwa nyũmba, tondũ ithuĩ nĩ tũkĩũĩ kũrĩa marĩ, nĩ tũĩ kũrĩa marĩ tondũ twĩna namba ĩyo ta kanjũ, na nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, kanjũ ĩno nĩyo ĩrũmbagĩria andũ arĩa mena mawathe. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa tũreka registration rĩ, tuoyaga maũndũ mothe ma mũndũ. Nĩ tũramenya no tũtirĩ na ũhoti ũcio mũnene. Harĩa twĩna ũhoti nĩho tũrathiĩ na mbere kũmandĩkithia nĩguo nao makorwo marĩ aikia a kura, na nĩ tũĩ andũ aya Thank you. no meke ũgarũrũku. Kabisa. Mũcoki. Asante sana. Thank you mũno. Mr. Muciri, thank you nĩ ũtũcera na ũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Ngatho cia mwanya nawe nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ na gũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ndereti. Nĩ ndereti ya bata. No ningĩ mbere ya tũrĩkĩtie gĩkũnja gĩkĩ kĩa mohoro, tũkũmenyithie iharo-inĩ ũrĩa gũikaire mũirĩtu wĩkeneta.